Guku ni muciĩ kwa Gabriel Matheka ithe wa David Muoki, mwanake wa miaka 14 ũrĩa ũrekire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka ũyũ na kũnyita marks 170. Mũciĩ ũyũ wĩihũrĩtwo nĩ kĩeha thutha wa mwanake ũyũ kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita thutha wa matanya make ma kwĩgwatĩra marks 350 kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE kwaga gũkinyanĩra. Amu mwaka mũhĩtũku nĩekĩte kĩgeranio gĩkĩ na kwĩgwatĩra marks 202 na akiuga acokere kĩrathi gĩa 8 nĩguo akinyanĩrie kĩroto gĩake. Alionekana na watoto wangu wengine wakiangalia results, na baadaye kutoka hapo tukifikiria kwa na wao akurudi nyumbani mapema. Arabu asubuhi mama yake alipoamka ndipo akamuona akiwa amejitia kitanzi. Kuringana na ithe wa Muoki, mũrwe arĩ na arata ake mũthĩ wa Jumatatũ hwaĩ-inĩ Buroti ĩrĩ hakuhĩ na mũciĩ kũrĩa meroragĩra mũbira na thutha ũcio akĩinũka na magĩkoma. Ĩndĩ mũthenya wa ira kĩroko nĩguo mũtumia wake aramuonia arũgamĩte kĩhinga-inĩ kĩrĩ hakuhĩ na mũciĩ wao na amwĩta ndanetĩka gũkũ agĩciria aretha kĩhato gĩa kũhata, ĩndĩ amũkuhĩrĩria arakora nĩ kwĩita eitĩte. Tumeachwa na pengo kubwa na mtoto hata akikosa kupata marks yale anatarajia, si vizuri kufanya hivyo, maana mtu anaweza soma sana na pengine akose kufaulu. Kuringana na mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ Anthony Muya, Muoki ararĩ mũndũ wĩna kĩo na muoroto wake agĩcokera warĩ ongerere marks ciake, ĩndĩ ũndũ ũyũ ndũnahotekeka na nĩarerĩte arata ake nĩekwĩita ĩndĩ matinamenyithia aciari yake. Kifo yake imetu affect sana, na mimi naona hiyo alifanya kujitia kitanzi juu ya kufilm mtihani vile alikuwa anatarajia. Target mark yake ambao sisi hatukuhusika, ambao alikuwa ameambia watoto fulani ya kwamba sipopata 350 and above atajitia kitanzi, na sisi hatukukuwa na habari. Tulikuja kupata habari baada ya jambo hilo kutokea. Chifu wa location ino ya Cheleni niekirite horo uyu mukonde akiuga uyu ni undu wa kihana hathara nene kuri family ino. Serikali imejiandaa kwa kila jitihada zote watoto wale wamefanya KCPE waingie kwa secondary school. Handu-ini Hakameme TV, ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina.